nä thaa 10 cia hwainä umuthi ari Jumatano na nä tå kå rä kanä atä ciehanda thaa ici nä tå gå kaha tå kå menyithie marä a megå korwo mahanä kä te gå kinyä ria mathaa-inä maya tå kä anjä rä ria må tongoria wa ngwatanä ro ya Azimio Raila Odinga nä amenereirie borithi nä kä rä augä te nä kå hå thä ra hinya må kä ru kå rä arå rå ngani arä a maumä rä te taåni-inä ngå rani kå menereria thirikari nä thogora wa igå rå wa må tå rä re. Odinga na atongoria angĩ a mwahu wa Azimio marĩirie andĩki a mohoro kuma ofici-inĩ cia Upper Hill kũrĩa augĩte atĩ matigwĩka mũcemanio wa kamũkũnji ta ũrĩa marabangĩte. In line with the intelligence we received, armed goons have this afternoon descended on Kamkunji grounds and shot indiscriminately into the crowd. Police have used water cannons to disperse those peaceably assembled there. In order to protect our people and avert more injury and loss of lives, we have taken the strategic decision not to proceed with the rally at Kamkunji grounds this afternoon. With the unity and commitment, we will force Ruto to give Kenyans a good deal. We will shortly communicate the third wave and the next course of action. With unity, we shall overcome. Na tũrĩ o riboti-inĩ icio cia mĩrũrũngano andũ atatũ nĩ makuĩte mũrũrũngano-inĩ wa mũingĩ mwena wa Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos. Borithi maumanĩtie na kũhũthĩra ndogo ya kũruta maithori nĩguo kũharagania mĩrũrũngano mwena ũcio thutha wa mũingĩ gũthũkangia indo, gũcina ngari na gwakia mĩaki barabara-inĩ njerũ ya expressway. Kũrĩ na hahũ matũũra-inĩ ma Mlolongo kũrũmĩrĩra kũũragwo kwa andũ acio. Kuna mwingine ameuliwa huko chini. Kuna mwingine huko chini. Operate pale. Huko chini. Ndio mzigo bwana. Kuna mwingine amekufia huko chini. Alifikiria ni rais. Tunashinda na Ruto. Alifikiria ni rais. Na rĩu tũgĩtigana na icio cia mĩrũrũngano ĩrĩa tũrathiĩ na mbere gũkũharĩrĩria riboti ciayo. Ũkui wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ ũthararĩte thutha wa matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ kũigamĩra thĩ magĩtetia mendekithia ma minista wa barabara na ũkui Kipchumba Murkomen ma matereba gwĩkithio kĩgeranio rĩrĩa marerũhia marũa. Thitĩnji cia ũkui wa mũingĩ taũni-inĩ ya Nyeri igarũrĩtwo na gũtuo kĩharo kĩa mũbira kũrĩa matereba matinda magĩthakĩra. Matereba aya maugĩte matigũcokereria mĩhang'o yao kinyagia rĩrĩa mendekithia macio magũteanĩrio kaimana. Minister Murkomen nĩ arũgamĩtie mendekithia ma gũthũrima matereba werũ kinyagia mweri-inĩ wa kenda nĩguo kũhe mweke mĩario gatagatĩ ka anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ. Ministry ya ũkui yendekithĩtie matereba gũthũrimagwo o mwaka nĩguo kũng'ethanĩra na mĩtino ya barabara. Our drivers kwĩrwo macoke cukuru marinio mũndũ akĩrinio marũa ambe acoke cukuru agate ciringi 12,000 nigetha akorwo agicoka cukuru nigetha etĩkĩrio ũkorwo
license yake ikieruha na riu turarigwo tukwambiriria hana tukurikiria ha na tuthiete kilomita ta 4 maguru na tutire turona uteithio wothe aumite nginyagia mukuruini agacoka guka guterwo ruringu na aricie nyiri mawabici nie ndiko ika kwina mugomo ndokire kuma rucine ategerie mihango yako na makirio na ona nguthia mihango njoke cibitari tondu mweno ni urona ni mwendo ukwenda kuonwo ni ndagitari umuthi kahua nike rufio umuthi kasoma marathie guthie na ndukenete muno na twende nginya magome biu na no taguo kuma tauni-ini ya Nanyuki mihango ya ukui wa muingi irugamire matereba na makanga makioya mweke uyu kwirimutha na mathako matiganite thiteji cia matatu itigitwo iferi itari na ngari matereba na makanga magithakira mibira bira na kuruga na mikwa thiteji-ini kiwanja ni mubira urathakirwo ndathikiriria ngaigua matereba aya ni arakaru muno ona ene ngari tutire akenu tondu rire gugutwika ati andu mathie igeranio-ini ria keri no kaigua ndereba no kugwa maragwa igeranio icio mareka weka ria mbere ni uraiguiro no weka ria keri ugatwika ati license yaku ni ya set aside koguo thina uria ugukorwo ho ni hari ene ngari na matereba to muthi ndigwicire kuri ngari ona imwe rithie tondu wathikiriria na thutha no mubira urathakwo kuri andu angi mararugama Birigan koguo muthi kiwanja kia Nanyuki kihanire stadium tondu andu ti akenu ona matiragura mubira ati ni uria makenete ni uria mahinyiriirio ni thirikari kana ginya ona minister witu wa transport agakinyaga kuruta maoni make ataikarite thi na stakeholders kana koguo no tuge ndararumirira katiba ya bururi wa Kenya aratumira katiba yake iria ya kiongogi yake ni aratumira ithwe kira twina kio ri ndegegetie ukinyo ni thirikari na njira teyo meherie good conduct maratutia ngirithano ungirithi license na ngirithano kana mutu kugura na mutu uri uri hori nduragurika ni goro nginya magana meri ndurana ma mutu koguo turahoya thirikari thiini wa ndereba ici ciothe urona ha stage na muvira ona ugithakwo guku ndurathakwo ni andu ahonu ni andu ahotu no riu twaratara igongona turarutai na ri tukiguo tondu tutirakeiguo na nitukinurira thina kari iguru muno koguo twahoya thirikari no itu yaugire ni bottom up no riro ti bottom up wari tungimitaki tondu ha ni kunina vio ni kunina na gutuiga imaina namo mabũrũri ma Kenya na Iran nimekiranĩire ngirimiti 5 cia ũiguano iria irahutia honge itiganĩte na iria itanyitwo guteithĩrĩria harĩ kumatia ndũgũ ya thirikari cia mabũrũri maya merĩ o hamwe na kugacĩrithia thũgũrĩ gatagatĩ kamo kana kugacĩrithia thũgũrĩ ya macani o hamwe na waki wa kĩganda kĩa ngari Mombasa nĩ mamwe ma maũndũ marĩa President wa Iran Ibrahim Rais eranĩire gũkinyanĩria bũrũri-inĩ wa Kenya thutha wake gũcemania na President William Ruto. Kate Muthoni ni aharĩirie riboti ĩno. Themwe cia kiroko niguo President wa bũrũri wa Iran Ibrahim Rais ekinyirie thingire-inĩ wa Iregi kaunti-inĩ ya Nairobi kuria amukirirwo ni President William Ruto thutha ũrĩa atongoririe mĩhang'o ya gũthũrima ngandi ya gĩtĩo. Thirikari cia Kenya na Iran ikoretwo ikirutithania wira kuma mwaka wa 1963 na hindi icera riri ma president a mabũrũri ma meri ni maiguithanirie gwikiranira ngirimiti 5 cia uiguithanio iria irahutia honge itiganite ta biacara urimi na ukinyaniria. President Raisi and I have witnessed the signing of 5 memoranda of understanding on cooperation in information communication and technology, fisheries, animal health, and livestock products, and investment promotion. These memoranda will enhance and further deepen our bilateral relations for sustainable growth and development between our two countries.
kuona bururi wa Kenya wendagiria bururi wa Iran macani na kahua naguo bururi wa Iran ukienderia Kenya maguta kapeti na mashini itiganite. President Rais augite we na President Ruto ni mari na itanya ria kuongerera thuguri gatagati ka mabũrũri ma meri na gicunji gia 10%. None of us is satisfied with the current volume of trade and the current economic exchange between countries. The target that we have set that in the first step, it should be multiplied by a tenfold increase in comparison to current volume of trade and current economic and trade exchange. Oho President Rais augite bururi wa Iran ni werutire gutambiria bururi wa Kenya utaramu wa guthundura mitambo ya kiriu na ugi wa science. We are ready to declare our readiness to share our experience with Kenya and it's the dear people of Kenya. We have a wealth of experience in the field of economy and science and technology. Riri ni rita ria mbere President wa bururi wa Iran aracera gitaru-ini kia Afrika ihinda-ini ria miaka 11 mihituku kuria thutha wa gucera bururi-ini wa Kenya. President Rais agucera mabũrũri-ini ma Uganda na Zimbabwe. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Thegio Kate na riu tumurike urimi wa mucere. Ataramu a urimi kuma kambuni itiganite ni mambiriirie mihango ya uthuthuria wa uria urimi wa mucere gicigo-ini kia ubunge gia Tharaka kaunti-ini ya Tharaka nithi ungikinyanirio. Magiri-ini maria mekitwo arimi maugite ni monete ni urimi ungika wega gicigo-ini giki korwo no makorwo na mai ma kurima. Wambui wa Macharia ari na riboti ino. Ni mucemanio wa arimi kuma gicigo-ini kia ubunge gia Tharaka na aria makoretwo makirumanirira na mathomo ma urimi wa mucere. Mathomo maya makionekana guciara maciaro kuona migunda iri urimi uyu ukoretwo ukigererio ni onanitie maumirira mega. Ukulima wa mchere, it was the first time na nimeona inaendelea mzuri. Nimepanda na nimeona haitaki mvua mingi juu tumepanda kama imechelewa kidogo. Na tumepanda wakati wa mvua na inaonekana inatoa na itatusaidia kulingana na hali hile tunahitaji mchere pali ya kwetu. Aria maheirwo kanya ga kuhanda mucere uyu maugite mauhandire mbura ikitie kuringa undu uria wonanitie no wike wega makiria riri gukoretwo no cenjia wa riera. Mie uweke maji kama ikikosekana kidogo alabu unavuna mchere yako. Haina changamoto mingi na haina magonjwa. Ni ajua huko atuya kwa kupanda mchere tena. It was the first time. Yes. Ile menivutia kwa kulimaji kwa mchere ni chakula ya nyumbani. Kwa sababu wakati mimi nanunua mchere wakati nataka kula mchere sina pesa, lakini nikiwa naye nyumbani na hiyo nitatoa kwa boma alafu nifike. Ile ambao unaweza kuwa kama vile unapanda mahindi, unapanda ngano ama unapanda mtama ama mawele na unakuwa within a very short period, ile tunaita short ama early maturing. Kwa hivyo within 3 months unakuwa umevuna mchele wako. Ihoya ria kuri thirikari ya kaunti ni mateithie na uria mangikorwo na mai ma kuigana ma kurima niguo magunike na mathomo maria makoretwo makiheo megie urimi uyu wa mucere. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Thegio Wambui wa Macharia na riboti iyo ya Wambui wa Macharia ni gutuhingira mohoro maitu ma Matemo ma thaa 10 umuthi. Riu giana kiriko na Gathoni wa Njihia mucemanie ciehanda Inooro hwaini thaa 1 na Inooro thaa 3 mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini. Na umuthi no gukoragwo na tabarira ya Ndurumeni. Umuthi mugukorwo na ataramu a ugima wa mwiri uguo mugukorwo mukimurika maundu megemaine na ugima wa mwiri. Ugie na hwaini mwega. Ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina.